tuoka rĩngĩ twĩ gũkũ AMG kamwe-inĩ ũmwe wa bũrũri ũyũ ũinaga rwĩmbo akauga atĩrĩrĩ, ũkombo rĩu nĩ wathira, arĩa mekorokoro moime tũmaũndũ ta tũu ũguo, na agatarĩria ũrĩa andũ marohorwo. Rĩu twĩ gũkũ AMG na nĩkuo tũkoretwo tũkĩmwĩra tũkiuma gĩkũyũ-inĩ andũ makoretwo metĩkĩtie atĩ mĩgũnda no mũhaka ĩgũrwo nĩ mũthuri, no mũhaka mũthuri akauga nĩ hekũgũrwo mũgũnda. Rĩu tũrathiĩ Madaraka na nĩ tũhĩtũkĩtie wĩyathi witũ mĩaka 50. Bamĩrĩ iria irathiĩ na mbere nĩ iria inyitanagĩra maũndũ gũteithania. Mũthuri wĩ hau we ũkoretwo ũkĩra mũtumia ndangĩ invest, ndangĩgũra mũgũnda, atĩ no agũrire ehithe. Mũtumia nawe ũiguaga atĩ ingĩgũra mũthĩa ngiuga atĩ ũkombo rĩu nĩ tũrohorwo. Maũndũ maya magũtinda tuohanĩte rĩ, rĩu rekei tumagare tuohorane ũkombo-inĩ ũyũ. Gũkũ kwa AMG nĩkuo tũrohorerwo ũkombo, tondũ nĩkuo tũramenyithio atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩkuo. Mĩgũnda ĩrĩa ya kũiguaga atĩrĩrĩ wĩ mũthuri atĩ nĩ ũhotithĩtie mũtumia waku akagĩa na taito yake akanyita ũguo, atĩ ũngĩkoma rũciũ ma wage gũkĩra, kana nawe mũtumia ũngĩkoma rũciũ wage gũkĩra, we assured atĩ bamĩrĩ yaku ĩna kĩndũ ĩngĩ ta kĩndũ kĩao. Mũtumia wĩ hau we wĩiguaga wĩ single, ũkaiguaga to tangĩhota kũgũra mũgũnda atĩ tondũ wĩ mũthuri. Atumia matigũraga mũgũnda nĩ ũndũ wa mũthuri, magũraga nĩ ũndũ wa rũciũ rũngĩ rwao. Onawe rĩu wĩohore ũkombo-inĩ ũyũ, ũke ũcere gũkũ kwa AMG na ngũmenyithĩtie atĩrĩrĩ gũkũ kwĩna mĩgũnda ĩrendio kũrĩa Nanyuki. Na by the way ndĩraririkana gũkwĩra atĩrĩ kwĩna offer ya Madaraka Day. Offer ĩraheanwo season-inĩ ya Madaraka rĩ nĩ ya mũgũnda kuma 179 179. Ta mako kĩnyitĩra taito yaku ũguo wĩrage ciana ciaku no ngorwo ndirĩ na indo nyingĩ ndamũtigĩra, no kĩrĩa ngamũtigĩra ngiuma thĩ ĩno kanyamũ gaka kauma mbeca ici mĩaka ĩngĩ ĩgũka mani mũkandirikana. Onawe ũgũkĩoya ũkĩmahe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ. Andũ agũtinda tũng'ang'ana mĩgũnda ĩno ĩrĩa tinda gũkwĩte gĩteng'eranio nĩ thirikari rĩ, tũtiteng'eranie na mĩgũnda ĩrĩa rĩu tũramenya wega atĩ mũgũnda ũcio ndathiĩ ngũnengerwo taito na ndĩkanie naguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩkwenda kũmũririkania nĩ atĩ gũkũ kwa AMG mĩgũnda ta ĩyo ya Nanyuki nĩ tondũ kwĩna offer tha ici, nĩ tondũ nĩ kũndũ kũratumũka, kũndũ gũgũkũra kũraheana guarantee atĩ in future mũgithi ũgĩthiĩ wakinya kũu nĩkuo rĩrũgamagĩra. Mĩena ĩrĩa ya Olpajeta kũu nĩkuo rĩu Kenya ĩrorete na nĩkuo ĩrathiĩ kũnenehera. No gũkũ kwa AMG tũrĩ na mĩgũnda ĩngĩ Mai Mahiũ, Naikuru, Emali, Sinya, Naivasha, kũrĩa guothe ũngĩenda. By the way ona nyũmba tũgĩkoragwo nacio, ũngĩenda nyũmba gũkũ kwa AMG nĩ ũgũkora nginya nyũmba nĩ kũrĩ. Ũrabatara o kuoya thimũ ĩyo ĩ hau thĩ warie na Martin nĩgetha akũhe details cia maũndũ marĩa mothe ũngĩenda kũmenya. Na ndĩrakwĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndirakũgũithia, ona ndieregereire gũkũgũithia, na handũ ũranyona ũmenye mathabu nĩ njĩkĩte ma kũigana. Mĩaka yakwa ndĩretĩkĩra ndee itherũ. Rĩu ihinda rĩa kuohorwo ũkombo wa gũtũra ugaga ndingĩgũra, mũthee kuuga atĩa, ndingĩgũra, andũ nĩ mekũrigwo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kuohorwo, umagara gũthiĩ na kũu. Twauma COVID no gũkocerio na kũu, anjia kwaranĩria na Martin nĩgetha mwĩbange ũthiĩ ũgacere na kũu wĩyonere kũrĩa bũrũri ũthiĩte. Reke ndũkanage na ihinda rĩa kuuga atĩrĩrĩ I wish I knew. Mũtumia we wĩ diaspora, mũthuri wĩ kũu, mwanake ona kana mũirĩtu, ũikare ũĩ gũkũ tũgũtambũraga ũrĩa ũgoka, tigoka gũtwĩra atĩ ũtũraga rũraya. Nĩ ũkĩ ũtuonithia atĩrĩrĩ ona wĩ rũraya we warĩ connected, nĩ wamenya hana kũrĩa Kenya ĩrathiĩ. Investment ciaku ĩtĩkĩra kũ-invest na AMG. Andũ wĩ sure atĩ ndũgoka manjie gũkũhe karũgano. Nĩ njũĩ mwĩtũrũgano tũingĩ mũno mũheanaga kũu kana mũiguaga gwathiĩte na kwahanĩte, no rita rĩrĩ ndĩrenda gũkwĩra try AMG and you will live to thank me. Ũmenye matukũ maku ma thutha-inĩ rĩrĩa ũgoka gũkũ andũ mecirĩtie atĩ ndũrĩ kanyamũ woka nako, ũgoka ũmere Juma kwĩ mbũri na ĩrarĩrwo gwakwa o kũrĩa Nanyuki, mone wĩ mũndũ weiguĩte. Tafadhali bũrũri wene ndũtũragwo mũno mĩaka mĩingĩ, reke matukũ maku ma kũrigĩrĩria ũgoka gũkũ tũthitũre tuone ũrĩa wekaga, ũke wĩkĩre andũ mũgithi ũmaroretie ya Nanyuki. Na tũrauga atĩrĩrĩ mĩgũnda ĩno nĩ mũhingũku kũrĩ andũ othe. Mũtumia we wĩ hau, mũtumia wa ndigwa watigirwo nĩ mũthuri etũ indo tũrĩa agũtigĩire o tũrĩa twĩho, ũngĩanjia gwĩbanga kĩrĩa kĩngĩ gĩtigarĩte roria mwena ũcio, ti tondũ waku we, ti tondũ ona warĩ ũciarĩte. Ona tũcũcũ twaku Bibilia ĩkiugaga mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũtigaga indo iria ikagaywo nĩ ciana cia ciana cia. No ũkorwo wĩ hau ũroria atĩrĩrĩ AMG nĩkũ?
AMG ni handu barabara-ini no githii nduri hindi ungihitia waikuruka muikuruko wa GSU wa bate uguo o hindi wanyita karima kau utananjia guikuruka ringi hena roasters gutiri mundu wa Kenya utoi roasters ni undu eturitie rito inene wakinya hau roasters no kwihugura mwena waku wa umotho na ni ukuona building ndaihu nyandike AMG nyambe nguririkanie building iyo no ya AMG koguo ti handu goka rucio wiro matire kuo ukumakororo hau building iyo ya AMG watonya kou ni ugukora arutia wira mena katasi nawe marenda gukwariria ni ugukora Martin moranie ciuria igire ithatu no korwo we assured ati handu raigirira indo ciaku ni handu gacoka urie kiuria rucio na ni handu ramenya ati ona wewe diaspora woka no gukoko no ngikana matatu ucukire hau kare maiguru roster urore mwana utorathie na Garden Estate ukuingira kihingo kiu ki hau na watonya kou ni ukuma wi mukenu ni gukora arutia wira mekubatara kuguteithia muno na kuma hau wajie ku invest na AMG o nginyagia hindi wengi thie na mbere kurumirira AMG ndakora nie ndamugoithia guku kwa AMG nikuo turohorerwo kombo nginyagia muthenya ucio ngijitagwo Ann wa Muraga.